shesheni ya iNooro TV. Maria tukuharireirie iNooro miaraho ameba komishoni ya ugai wa kigina na kamiti ya kurora mikarire ya borithi kwihitithio MCA akaunti ya Kiambu kufanyiria wafishi ya gavana wa Matagi makigania matirikete fanyiria wafishi ya gavana wa Matagi makigania matirikete na shirika mweno wa kubae dhikari kuheaga arutwo irio mari thukuru. Kadosha mwanyani onyitaniri waku mitambo-ini ya iNooro TV. Maya ni mohoro ma iNooro miaraho ritwa riakwa ni Wangaci wa Muriuki. Tukwambiriria mohoro maitu kaunti-ini ya Kiambu kuria MCA aguthurwo bunge-ini ya Kiambu ni marokire wabici-ini ya gavana Kimani wa Matagi makienda gutabania giikaro mabatithĩtie ta kia gucokia rũĩ rwa kaunti ino mukaro thutha wa maundu maria maugite ni marahatĩrĩria ũkũria na ũthii wa nambere na ihenya riria mereire muingi makimatha kura. Ona gutuika matina cemania na gavana wa Matagi ni matafanĩtie mũcemanio wao nja ya wabici yake kuria matariria ati mena thĩna na mũtaratara uria gavana acagũrĩte kũgayania basarĩ ya ciringi milioni 100 toria yahĩtũkirio ni bunge ya keri ya kaunti no iguru ria uguo ni marenda gikundi kia wa Matangi Foundation kiria gavana arahuthira gukinyaniria aikari a Kiambu uteithio wa kikiumbe gitigatukanio no tungata wa muingi. Mothe tokuma goko riu na maundu mere atwire kana ni bara kana ni thayo tondu riu tutingitikira kuhurwo mashinani na ithuĩ tuoka goko ndangĩtũhe solution. Riu oe mweke oere andu a Kiambu ongiro ni akuruta wira na ithuĩ turute wira ongiro ndekũhota kuruta wira na ithuĩ atwire omothe na ere andu a Kiambu. Kesho asubuhi saa 12 tuko hapa sisi wote. Mheshimiwa, mko tayari? Mko tayari? Kesho saa 12 wa Matangi ajue penye hako. Tutakuwa hapa. Na mimi sikumpigia simu asimame MCA governor. Barabara na maji na stima na kila kitu na hospitali inafaa tengeneze mimi na oversight. Si lazima nikuje nimwambie atengeneze. Kama wewe tengeneza tutaenda kwa watu tuseme alikula pesa. So atengenezee wananchi wa Kiambu barabara. Atengenezee wananchi wa Kiambu hospitali. Apatie wananchi wa Kiambu basari. So kira turoria gavana witu ni etikire guka tuikare thi tusire na wira wambiririe. Twina issue imwe turehire guku ta MCA aguku Kiambu. Tukire ni undu wa issue ya basari. Na ithuĩ twita MCA ni ithuĩ tuthondekaga watho kuria assembly. Na kiria turera gavana ni etikire gufuata watho. Basari okorwo ni kuheanwo guku Kiambu county reke iheanwo na njira iria yagiriire. Tumesema na kauli moja kwamba asifanye kazi, atofautishe kazi ya Matangi Foundation na kazi ya gavana wa Kiambu. Na hiyo tunasema ni illegal na hafai kutumia wale watu kufanya ile kazi. Lakini siku ya leo ilikuwa ni kukuja kumwambia maybe hajuangi kwamba anafanya na illegal groupings hapa Kiambu. Ili kutoka hapo tukiona bado wataendelea na kufanya na wale kazi, sisi kama wabunge tuko na sheria yenye tunaweza tumia kuhakikisha tumefurusha hao watu hapa area ya Kiambu.
Aciari na arutani kaunti-inĩ ya Kwale nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru makĩria kuma thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ maingĩra form 1 na njĩra ya kũmetĩkĩria matwarwo thukuru-inĩ iria irĩ hakuhĩ na kaunti ciao nĩguo kũmahũthĩria mũrigo. Aciari aya maugĩte atĩ macokaga gũcenjia thukuru iria ciana ciĩtĩtwo thutha wa gũkũrana atĩ nĩ cukuru cia ndĩ na ciĩ kaunti-inĩ iria irĩ kũraya nao. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ aratarĩria. Citigarĩtie thikũ nini arutwo marike mũtaratara-inĩ wa mathomo thutha wa ihũmuka. Aciari no gwĩcũrania nĩkũ ciana ciao igwĩtwo makĩingĩra cukuru cia secondary kaunti ya Kwale. Aciari makiuga kaingĩ ciana ciao ciĩtagwo kũraya na mĩciĩ na ĩndĩ mathomaga cukuru cia kũinũkwo. Aciari maugĩte gĩkĩ kĩa gũkorwo kĩremithia gĩa gũkinyanĩria itanya rĩa 100% rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ cukuru. So it is a challenge to us kwa sababu most of the children ambao wameitwa kwa hizo shule huwa hawaendi, na kama hawaendi wanaishia humu, wakati wakienda kwa hizo shule za humu mtaani zimejaa, wenyewe wameshachukua selection, so nakuta most of the children wanabaki nyumbani. Sisi tulikuwa tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia, wapate hizi shule za humu karibu na nyumbani, bora ziwe ni shule nzuri. Wazazi hawa bila shaka kweli nawasikitikia, karibu wote ni wazazi ambao wako chini sana, hawana makazi, lakini wanajitolea, wako na ukakamavu, kila mtu anataka mtoto wake asome. Hata hivi nasema, lakini wote hapa wamelala, lakini usiwane wamelala, wanafikiria kule wanakotoka, je, mwanangu amepata maksi haya ataenda vipi? Arutani a cukuru iria citamũkagĩra mũbango wa irio makĩũria thirikari ĩkinyanĩrie mũbango ũcio nĩguo kũhotithia arutwo kũnyita gĩthomo na ũhũthũ hatarĩ ng'aragu. Mũrutani mũnene wa cukuru ya mũthingi ya bila shaka ĩrĩa ĩrarĩ na maksi cia kũiganania 284.52 Mwanaisha Saidi akiuga arutwo angĩ nĩ matĩraga cukuru rĩrĩa mĩciĩ yao yaga irio cia kũigana. Kwa hivyo kama serikali inaweza at least na sisi kutuletea kile chakula ambacho wenzetu kule Kinango wanapelekewa, akapata chakula cha mchana, hata kama jioni kule nyumbani atakosa, lakini mchana akipata kidheri hapa, nafikiri kidheri huwa kinatulia sana kwa tumbo kushinda ugali, si ni hivyo? Kwa hivyo naomba serikali kama itaweza pia ituletee chakula kama zile shule nyingine ambazo zina changamoto na huwa zinapelekewa chakula. Hakuna maji. Maji yako chini huko, wakati ukienda hakuna hata maji kidogo. Ningeomba kama nimezungumza wenzangu, ikiwezekana hapa tunataka bodi ambayo itasaidia hii shule pamoja na ile hospitali yetu pale. Hawa wanafunzi ukiona matokeo miaka 7 ambayo imekuwa ni ile misingi bora dhabiti ambayo imewekwa, na kila mwaka tunangangana tufikishe pale mahali ambapo target imekuwa imewekwa. Mĩhang'o ya gũthurĩra arutwo a KCPE ya mwaka wa 2022 cukuru cia secondary ĩtanyĩtwo kũrĩka tarĩki 16 mweri ũyũ, gũkũ arutwo acio makĩendwo kũingĩra cukuru tarĩki 30 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha iNooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Niwega Lawrence, nĩ riboti yo. Mũingĩ matũra-inĩ no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria kũruta mawoni mao megiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ũrĩa marendekithia ũrĩa marenda ĩrũmanĩrĩre matũra-inĩ mao na kũringana na watho. Kũringana na mũmbunge wa Lari Mbũrũ wa Kahangara, nĩ matanyĩte kwanjĩrĩria mĩtaratara ĩgiĩ gĩthomo nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC na kũgacĩrithia mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ya waki wa barabara, ũgitĩri na mangĩ. Charles Gĩkuga wa Kariuki na riboti ĩno. Nĩ ta ũguo wauga nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ matũra-inĩ rĩu mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ambunge a icigo iria mathurĩirwo cia ũmbunge makoretwo magĩthiĩ matũra gũthikĩrĩria mawoni ma ũrĩa kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkũhũthĩka thutha wa ihinda rĩnene rĩa ngucanio magoti-inĩ makana nĩ gĩgũcokio kũrĩ mũingĩ na nĩkĩnengere ũrũgamĩrĩri wa ambunge kana cana thutha tondũ cira ũcio rĩu ambunge matũgĩthiĩ thĩinĩ wa wodi kũringana icigo ciao atĩ mũingĩ gũkũ gĩcunjĩ kĩa rari tũkĩnyitanĩra na mũmbunge ũrĩa ũmũthĩ arĩ thĩinĩ wa wodi ya Mbũrũ kũrĩa mũingĩ
uria mangienderia project ira mangienda yambirire maundu maria mangienda marumaniriire kuma ugitiri urimi githomo maundu mengi ugima mwiri na maundu mangi mothe na tondu ucio hihi no twire umuthi niki kiratuma hihi korwo ugayanitie na wodi guka guthikiriria uria kigina giki gukorwo gikihuthika. No wega muno uyu ni mheshimiwa Mburu wa Kahangara na twi guku thiini wa ward ya Kamburu ward thiini ni ward imwe ya iria ithano twi nacio thiini wa gicigo bunge kia Rari na nigetha mbeca iririzwo requirement imwe thiini wa act ya NGCDF ni ati ugathiuruka kwi muingi matura-ini na nigetha muingi ukeyaria kuringana maundu maria mangienda gukorwo magikirwo kigena gya CDF ni gyathire gikinyihio kuringana maundu maria tungihota gukorwo tugika ugakora ati maundu maingi maria tungika ni maria me thiini wa macukuru na uhoro wigie ugitiri uhoro wigie administration mbeca nyingi nikuo irathi na kuoguo umuthi kana hihi maundu maria twereire andu arari kahinda kau turathiurukaga mathina maitu ni maingite na mathina ma barabara no kindu gigie mbeca cia CDF ni tukuingira thiini wa macukuru maitu guthondeka ona kumenya tugikorwo tugiukiria githomo tondu ni tukuona gwi cukuru imwe hici tuicokete thi ni turenda kumenya uria githomo kingikorwo gigiukira na tondu oco twina CBC twina andu aria marekire ciria class 6 aria already marathie thiini wa junior secondary kuo twina wira muingi tukuruta thiini wa macukuru makiria gwaka indo ta laboratories na maundu ma muthemba ta ucio thiini wa constituency ya Rari ni tuthiete tukiongagirirwo maundu megie ugitiri na kuoguo mbeca nyingi tugukorwo tugitwara kuu uguo na tutigirire ati andu aitu ni makorwo mena usalama wa kuigana wira uria munene tugwika muthenya wa umuthi ni ati mwananchi kawaida ona ungimuthi kumwira undu ni wa county akwiraga we ndo ni inyu mwathurirwo kuga ra expect we mubunge ni gukorwo kiruta maira me mothe no ithui hindi atukuya mawoni ni invited MCA wa guku tukioya mawoni ndio tukiandikaga ati maya megie county maya megie national government nigetha tucoke tu hand over kuri MCA na hote gukorwo ki follow up na governor na ngirikia mucemanio tondu ni ndi coka ndio hinge thutha guthikiriria mawoni nduri hota kumera kana gucategorize tuge ati maundu magire kwa county government ma national government na mo meruguru kwa ta mubunge na nigetha na MCA tumwe governor ona utikona ni mitaratara ĩrĩa ĩkoretwo yarĩ gutigirira ati muingi matura-ini ni maheana mutaratara wa maundu maria makwenda gwikirwo ni kigina kiria giothe kirutitwo ni thirikari either thirikari nene gikageririo kuri NGCDF kana kigina kiria kigayagirwo county gikanengerwo governor niguo maundu mau mothe makorwo makigacirithio na mundu kana muikari wa o itura akorwo agikenera go thirikari iria ari nayo hihi inyuĩ nĩ mukoragwo murugamirire thirikari matura-ini ni maundu mariko hihi mungienda mamurikwo muno ni kigina kiria kirakorwo gikiheanwo ni thirikari kugerera wabici tiganite nyambe ndigwete ritwa njitagwo Mburu wa Waroja senior chief wa Kamburu location kiria tungihoya muno ni aria matari na mawabici mambe marikirio mawabici aria nyambe njokerie thirikari ngatho to ni tuhete police station ithatu thiini wa Rari na ikagazetwo imwe iguku Kamburu na riria twareheirwo ya gazetwo twareheirwo thigari theri no hoe tuheo equipments tuheo nyumba twakirwo mawabici mao tuheo ngari niguo ikorwo functional police station as we speak Assistant Chiefs Mayfield makiandikithia arimi ni undu wa fertilizer iyo me hamwe na athuri a mita na riu ona ndirenda turikie aria me haha nyambe ndimandike niguo tuhote guthie na mbere. Thank you muno maya mothe mekugacirikana megukurutithika wira wona kamiti iria thuritwo ni mubunge o gicigo-ini kia ubunge yakorwo ikiruta wira mari hamwe na aria megukorwo magithurwo matura-ini niguo mendekithia maria mothe mekunengeranwo kuri ambunge aya ni muingi marutithio wira na muico muikari wa itura wendi wake ni one thirikari iria araikirire na aria arathurire ni amurutira wira handu-ini ha iNooro TV kuma guku ni wodi-ini ya gicigo-ini kia ubunge kia Kiambu tagwo wega Charles gikuwa hario kitutamite kaunti yo ya Kiambu mubunge wa Kiambu Ann Muratha ni oritie atongoria othe a Kiambu guteaniria ngurani ciao cia uteti na gwitikira kunyitanira niguo gutungatira muingi uria wa mathurire araendekithia ati magavana onao gwitana kigomano kiria kiretanitwo ni President William Ruto kwaririria mitaratara na aria othe athure niguo kwagirithia utungata wa muingi handu ha kwanjiriria kuorotana.
nĩ mararire njĩra njega mũno na mũthamaki wa bũrũri aronania atĩrĩrĩ we rĩu ndarenda kũruta atĩ wĩra na Kenya Kwanza tondũ rĩu ũngĩraroria nginya magavana marĩa mararĩku amwe nĩ arĩa marũĩrĩire mũno thirikari ĩrĩa mendaga ya Azimio no nĩ waraikarire na othĩ nĩgetha marĩrĩrie mwerekera wake ũrĩa ũmwe enaguo wa Kenya Kwanza na nĩguo wakuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũmwe na tũraũtwara na direction ĩmwe nĩgetha andũ aitũ nĩ anogu nĩ ndeto ateti nĩ magĩrĩirwo kũmenya andũ aitũ nĩ anogu nĩ ndeto andũ aitũ marenda wĩra andũ aitũ marenda mbia andũ aitũ marenda gũthomithia ciana andũ aitũ marenda gũtwara ciana high school andũ aitũ ahikia nyinyi marenda kuma nyũmba makarute wĩra jeshi nĩ ũrenda kuma bara yandĩkwo wĩra koguo ndeto nyingĩ cia thirikari yarĩ na etarĩ icio nĩ ndeto hĩtũke nĩ mahinda ngagĩpongeza president witũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩta andũ othe on board kinya arĩa matamũthurire arĩa mamũthurire arĩa mamũrumaga arĩa mamũsupportaga othe me hamwe akĩmera rĩu kĩrĩa tũranyitanĩra nĩ bũrũri ũmwe rĩu no nyende kũhoya ona ateti aitũ tũnyihie rũthũro tũnyihie kabira yanyu na kabira itũ tũnyihie ũru wa kwanyu na ũru wa gwitũ wega wa gwitũ na wega wa kwanyu tũthiĩ na mwerekero wa president enaguo wa Kenya Kwanza. Munini wa president Rigathi Gachagua nĩ oritie a Kenya magĩa na wetereri ona kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa marĩ kuo kuona atĩ nĩ kũrĩ na gaceneni ka maũndũ gũkorwo makĩagĩrĩra mahinda matathiangĩte. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya iNooro TV tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, Gachagua nĩ augĩte atĩ gũkinyĩria mweri wa gatatũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo waikũrũka. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩyo makĩria. Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo, Akenya aingĩ makoretwo magĩteta kũhatĩrĩrio nĩ mũtũrĩre, ciũria iria aingĩ makoretwo nacio arĩrĩria thogora wa indo makĩria cia kũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ thĩ. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ceceni-inĩ ya iNooro TV, munini wa president Rigathi Gachagua augĩte mĩtaratara ĩrĩho ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahũthĩrio mũtũrĩre na njĩra ya kũgũithĩrio thogora wa indo ta mũtu. Gwĩtĩ tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno rĩ, twambe tũgũre mbembe. Twagũra mbembe twetia mbembe rĩ, cia mbeca ciĩ thĩ. Ithio mutu wambe ũgwethe andũ mahũmũke hanini kamũira tũgethete mbembe citũ. Koguo ngwenda kwĩra andũ tukĩrĩ kũguo nĩ gĩkũhinga na twĩna itanya atĩ gũgĩkinya mweri wa gatatũ mweri wa kana ũrĩa tũrona na ũrĩa tũbangĩte bei ya mutu nĩ gũka thĩ. Mũtaratara wa thirikari wa kwambĩrĩria kũheana bataraitha ya raithi akiuga nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra thĩna wa ng'aragu ndũnecokera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩra ya kũgũithia bei ya mutu na ya irio nĩ kũgetha irio cia kũigana na nĩkĩo tuoka twoire handũ ha mbeca icio cia kũgũithia mũtu tũragũra bataraitha tũrahe arĩmi nĩgetha mekĩre irio ciao iciarĩ irio nyingĩ bei ya irio ĩgwe thĩ. No amenereirie arĩa mehokeirwo honge itiganĩte cia ũrĩmi ta kahũa, iria ona macani thirikari-inĩ ya nahau kabere, akiuga nĩo matũmĩte arĩmi makorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa augĩte ihinda nĩ rĩkinyĩte arĩmi magunĩke na thithino yao. Andũ arĩa makoretwo thirikari-inĩ nĩ ahũri a biacara iria a kahũa na macani. Koguo rĩ nĩ ta gũthiĩ kũria no gũciĩ mũtitũ kana mĩtĩrengo. Andũ acio gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire kahũa kagĩe mbeca, gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire iria rĩgĩe mbeca. Interest itũ nĩ kĩhoto kĩa mũrĩmi wa kahũa, wa macani na wa iria. Ciũria ciĩgiĩ kũinĩkĩrĩrio gwakwo gwa barabara ya Mau itinaga kwĩyumĩria ndereti-inĩ ĩno, kũrĩa augĩte nĩ metheire kĩhonia mathĩna marĩa meyumĩrĩtie na rĩu waki ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũraiguithanirie na andũ a NEMA, nĩ tũraiguithanirie na andũ acio mũtitũ, na koguo bara ĩyo nĩ gũtangathwo na yarĩkia gũtangathwo andũ arĩa makwenda gwaka morie ũrĩa ũkũrĩhia raithi aheo wĩra na ena record ana kabara kari to no ũrĩhia raithi na ndũrĩ wa kabara wewe ndũngĩheo no nginya ũkorwo nĩwe warĩhia raithi no wĩna record wana kabara ũgekate ũkarĩkia. Augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na iria ciambĩrĩirio no ikĩamba gũtiganĩrio kumana na wagi wa mbeca, tabarĩra iria erĩire a Kenya thirikari ndĩriganĩirwo nĩcio. Ciarũgamire tondũ ũtarĩhĩtwo ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Tũracaria ciringi bilioni 900 gacũrĩ na tũtirenda gũkomba tondũ tayari twĩna mathirĩ maingĩ mũno. Mbeca icio rĩu nĩguo tũrabanga kũrĩa tũgũcokanĩrĩria nĩ atĩa tũgwĩka tũhote kũngania mbeca cia kũigana nĩgetha China ũyũ na andũ arĩa angĩ mahetwo contract tũmanengere gĩcunjĩ kĩigana ona
macoke wira na no macoka wira gacuri one paraisho ni guthina mbere na gwaku andu aria othe mararugamite matwaraga matinga macoke wira. Thirikari igikirira gutigirira ni yahingiria a Kenya maundu maria meraniire. Gachagua ni oritie andu ethi metikire kuruta maguru mao ngunia na kuingirania na maundu maria makwagirithia miturire yao. Girifo tera iNooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Niwega Wambui wa Macharia na ripoti yo tobe tuhumuke o hanini tu no niturashoka tuthi na mbere na mohoro mage. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngeja kuranga. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Vita Serum. A concentrated serum that deeply penetrates therapy to reduce dark marks by 43%. Get low day skin. New Garnier Even Boost Serum. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mweyetheri ndarikaro gatuhu mawira ni maite aruti ni maraga kindu kia mbere kindu gitagwo passion undu ucio kuro withiini wako nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya heke mikoto tukanagia shikaiba shigatuika na mugate calibration ni kuiganania macini waigirira kilo 10 iguthima kilo 10 ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu guthondeka mucumarĩ no nginya tugwambie tugerie wire doing machine utaratara wa guthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas igacoka igagikirwo heho nigetha yume wonjoria na ũthundũri o muthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthi na mbere na mohoro. Atongoria a arutwo a university tiganite ni mokirire mubango wa thirikari ya Kenya Kwanza ya kunina bodi iria igayagira arutwo mbeca cia kumateithĩrĩria mathomo-ini ma university na kumenyithania na honge iria igayagira ma university hamwe na thukuru cia kothi cia moko mbeca. President William Ruto niendekithĩtie kunyitithania honge ici ithatu na kuumba kanjũ ĩmwe ya gĩbũrũri iria ĩrĩgayagira mbeca arutwo abatari aria marathomera kothi tiganite. Mwangi wa Maina ni aratarĩria. Hĩndĩ ya kũrugũria kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa yatanyaga kũũmba tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, nĩguo William Ruto ahithũririe rĩa mbere itanya rĩake rĩa kũnina bodi ĩrĩa ĩgayagira arutwo a university mbeca na rĩtwa rĩngĩ HELB.
Thutha wa kwĩhĩtithio, President Ruto nĩ acokereire nderetio maita merĩ na gũkinyĩrĩria atĩ no kinya mbũndi iwe bunjwo na kũmenyithania na honge iria igayagĩra mayunivasĩtĩ mbeca hamwe na thukuru cia kothi cia moko nĩguo kũiguithania honge itiganĩte iria ithayagĩrĩra arutwo mathomo-inĩ ma igũrũ. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũngĩtio ũregani hamwe na mawoni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Ica ikuhĩ nĩ atongoria a arutwo kuma yunivasĩtĩ cia Kenyatta, Nairobi na ĩrĩa ya Gatoreki makiorota president nĩ ũndũ wa kwaga gũkuruhania arutwo arĩa nĩo anyiti itemi anene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Hii HELB inatu affect directly kama wanafunzi. Kwa hivyo ile kukosa kutujumuisha kama wanafunzi inatukera kidogo. Tunamuomba atujumuishe kama students so that we can feel that they have acknowledged the students as the main stakeholders in the education. Atongoria aya a arutwo gũtiramenyeka ũrĩa kanjũria ĩkũmbũĩrĩ rutaga wĩra na ũrĩa ĩrĩkũranaga arutwo arĩa marabatarania ũteithio, kuona bodi ya HELB nĩ ĩkoragwo yarĩire mĩtaratara ya gũkũrana o mũrutwo mũbatari mbeca iria arabatarania. Oho maugĩte kĩgĩna kĩa arutwo a yunivasĩtĩ gĩtiagĩrĩire gũtukanio na kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere wa mayunivasĩtĩ hamwe na kĩgĩna kĩa arutwo a kothi cia moko. Rais hajafafanua ni njia zipi ambazo atatumia kuwa identify wale ambao hawajiwezi. Ona arutwo makireganaga na itua rĩrĩ maugĩte gũtirĩ mĩrũrũngano megũtabania na rĩu marenda president gũthagania gĩikaro nao nĩguo gũthikĩrĩria mateta mao na gũkuruhania mawoni ma arutwo arĩa mehokaga kĩgĩna kĩa HELB. Kuna maandamano ambayo yatakuwa, tutafika pale State House kama wanafunzi ambao wameenda shule ambao wako tayari kujadiliana na rais na kupeana mawaidha. Ngiribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ameba a commission ya ugai wa kĩgĩna nĩo CRA o hamwe na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũthũrima mĩikarĩre ya borithi nĩ moete mĩhĩtwa ya kwambĩrĩria wĩra. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome kũrĩa othe morĩtio makinyanĩrie wĩra ũrĩa mehokeirwo na njĩra yagĩrĩire. Fatuma Gediali. Ameba aya mũgwanja erũ a komishoni ya ugai wa kĩgĩna arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩo mambĩrĩirwo mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũnyua muma wao wa wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno ya CRA kĩamũkĩra ameba aya nĩoete mweke ũyũ kũmatarĩria kĩbaũrũ kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ugai-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari. The task of sharing revenues is a very political process. It's very technical on one hand, it's also very political on the other. You're going to have to strike a very good balance between the two. No matarĩirie bata wa kũgĩa na ũiguano mwega na honge cia thirikari ta mbunge kuona nĩ marĩ mabataraga mũno ũkinyanĩria-inĩ wao wa wĩra. The relationship you'll have to craft with the National Treasury, which incidentally is a member of the commission, is going to be important. So, by that order, the National Treasury, the two houses of Parliament, but you have other very critical stakeholders, the Council of Governors. And this is one area that's also going to be very important. It's easy for us to appreciate that the work of the Commission on revenue allocation is critical for the success of the project of devolved governance. Onayo komishoni ya mwanya ĩrĩa gũthũrima mĩikarĩre ya maabitha a bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga no mehĩtithĩtio kwambĩrĩria wĩra wao. Maraga akiuga nĩ mebangĩte gũtigĩrĩra nĩ mekũruta wĩra wao na njĩra nginyanĩru nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre na ũtungata wa maabitha a borithi. It is our hope as a task force that the results from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. Kamiti ĩno ĩrathũrima maũndũ megiĩ maabitha a borithi a ũtungata wa mũingĩ na arĩa a njera ĩrongoreirie gũteithĩrĩria thirikari kwagĩrithia ũtungata na mĩikarĩre yao. We look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core the our alignment. Haki
wa borithi na gutigirira niroteka ngiribotera iNooro TV retware kwani Wangui wa Mwangi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja awete ati thirikari nene na thirikari cia kaunti gutire itari na itemi na uigiriki wayo ari gutungatira muingi. Sakaja awete ati we ni ehotorete kurutithania wira na thirikari nene niguo kugacirithia motungata na kurehe ukuria wa kaunti ya Nairobi. Ngare Maria wa Muigana na riboti ino. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Pefa South B kaunti-inĩ ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja augĩte gatiba nĩtarĩirie wega itemi rĩa thirikari nene na rĩrĩa rĩa thirikari cia matũra na ũguo gũtirĩ ĩngĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ. In our 2010 constitution, it establishes two levels of government. There's a national government and there's a county government. In fact, the constitution goes further and says that the capital city will have a special relationship with the national government. It's a relationship that is respectful, but also that recognizes the difference of our roles. No na kũrĩ ũguo, Sakaja augĩte thiriti ya thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi nĩ ya kwĩhokeka na nĩ nũmu na umithio wa ngwatanĩro gatagatĩ ka ici cierĩ nĩ ũkoretwo ũkĩoneka gũkũ akĩorota ateti amwe arĩa augĩte marageria gũthondeka kũrĩ na nyamũkano gatagatĩ ka ũtongoria wa kaunti ya Nairobi na thirikari nene. Who try to sow division where it does not exist. The Deputy President of Kenya must be respected, and the national government has its role. But the county also has its role, and the county also will be respected and play its role. It's sawa. Sakaja augĩte thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũkũria wa kaunti ya Nairobi ĩrĩ ta mũciĩ mũnene. We've been able to sort out the issue of water, where we expected to get the Northern Collector Tunnel sorted in 2024 December, but because of the President's intervention, by mid next month, actually on the 25th of February, we're going to launch 140 million liters of water per day in Nairobi to sort out the issues of water. There are many instances that the national government has supported us, and we are grateful for that. Hakĩrĩ ũguo, augĩte thirikari ya kaunti ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũcokia riri mũciĩ wa Nairobi nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na kũgucĩrĩria aigithia. Najua umesikia kuna siasa mingi Nairobi kwa sababu tunajaribu a new vision. Our city cannot remain how it has always been. We must improve it. Kweli mtasimama na mimi tukiimprove Nairobi? We can't do things the same way and expect different results. That is madness. Gerifo tera iNooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Kuma Nairobi tuthie kaunti ya Samburu kuria aikari a kaunti yo makiria miena iria iri na tiri munoru ni mambiririe kuhimbiria urimi wa irio mithemba itiganite itemi-ini ria kung'ethanira na wagi wa irio mwena ucio. Arimi acio ni moritie thirikari yambike mitaratara ya uria mangigetha mai riria kwaura amu wagi wa mai niguo muhinga munene mwena ucio. Indi thoko ya irio ikuona miena imwe ya kaunti yo ina tiri munoru. Nĩ mũgũnda kwa Meshaka Lesi Malele kaunti ya Samburu ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi mwena ũyũ thengia wa ũmũ na wagi wa mbura ĩkoragwo ĩgũmĩire mwena ũyũ akiuga mĩena ĩmwe kaunti ĩno ĩna tĩri mũnoru ũngĩhũthĩrwo ũrĩmi-inĩ. Changa yetu iko na nguvu ya kusalisha chakula pia na mbolea, wakitusaidia itaweza saidia sana tupande mimea na imee vizuri. Tusipokuwa na hizo vitu mbili hakuna kazi tutafanya, kazi kubwa yenye itaonyesha tuko kufanya ukulima. Maugĩte thĩna wa maĩ na mathomo ma kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi nĩ ũmwe wa moritũ marĩa maratũnga thengia wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru, makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie ũrĩa mangĩgetha maĩ rĩrĩa kwaura kana ĩgathĩke thabarĩra cia maĩ ma kũrĩma. Tungependa pia tusaidie kupata maji kwa sababu mchanga wetu una uwezo kuzaa lakini shida ni maji. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũrĩtio rwambĩke mĩtaratara ya kũhũra njeki andũ ethĩ maingĩre ũrĩmi-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnina wagi wa mawĩra amu thoko ĩkuo. Chiefs and assistant chiefs wakisaidiwa na village elders na nyumba 10 watafikia kila boma kujaribu kuona kama mtu anafanya ukulima wa mimea. We are not going to assume kwamba we are pastoralists. Kila mtu tutamfikia. Samburu County that we need to
relying on pastoral scene. Reporter iNooro TV zitago jenga wabwe. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality udurio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ciana ciothe wa kuria migunda kigaywo ni Dagma Mwariko Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road bei ni 380,000 makutano bei 295,000 deposit ya migunda no yeri no 50,000 Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000 deposit 30,000 electric fence Maina Dhitima Zippo title deed ni hapo hapo Zibone 0740 888 Dagma Lawrence, we promise we deliver. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Every lion, every winner has felt the urge to quit. Don't you give up on your dream. It doesn't matter if you don't have the money, if you don't have the connections in high places, if you don't have the papers. There is a giant in you. Keep working on yourself no matter what. Don't quit. If you are broke, believe. If lonely, believe. If you have lost your job, keep believing. No matter what, wake up every day, dress up and show up. Never give up. Dial *811 *401# to get Never Give Up. mitambo-ini kiambĩrĩria kia mwaka gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nĩ gĩkoragwo na cioneki cia mũbango wa kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Angĩ nĩ mambagĩrĩria gũthiĩ gym na angĩ magacenjia mĩrĩre na nĩguo mwaka ũgĩthira makorwo moranĩtwo na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ amwe maũndũ a mĩrĩre kwĩnogora icoka maracokerera irio cia cebecebe nĩkuo gũtũmaga aingĩ maremwo nĩ kũrĩkia thabarĩ ĩno na kũiga mwĩrĩ kana wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Torete wa Wambui arataria. Rĩrĩ mwaka wa 2020 mũriganĩria jigithani no mũrimũ ũrĩkũmĩũkĩte kaũni keru nĩ mũgĩrĩru wa
to a certain called under 60, for example. Now, after Odia Okima drop a nini, Maru Abare drop. Wakatoka drop no kwa mashogererio ogareke na duta tondu no mwaka wa bewe udia this is lifestyle day ni ndo mtu kwenye ajira rusi kandi ni ndo kwenye ajira rusi kandi daktari okwelete no lifestyle ole kage urorera kiri mararia na muroto na ku mire ya hinya wa kwiri na magi vitamins cells na ikaruta gikotodu cells na ishidhabaria gikogeka umaja gikauma thini mwili waku ki block cells ya kwenda ki block ndio ningekira kila ene pathogen kidu gyothe gikugira thini wa mwiri no ukurwara no kuringana na mutaaramu wa maundu megie mirire miega he bata mundu ambe amenye ni ki mwiri wake urabatara mbere ya ambiriirie guthie gym kana kuria matunda amu no akorwo agithukia na meciria ma guthondeka mwiri ria meoshire ngure acio ni ubaraga muno ni kuria raia agitaire oiti na chai ina kwenye ofisi anywe chai na da kinya na buda na chai ni kama wacha etinya maana mshere ni akata pinale so ina ni kumi na ile shio ndio kiara jamu kiara na tu mwili wa kutuike kiara mwili wa pio kuira okuruguriro beda wa kufanya kuliita ule mtu we mtu kama kitu taka insomnia kwa katoro na toro kama mmoja nyokere na kala ndio kwa ni pombe akaigwa yote na wewe wako hizo hapo kwa mudu kwa na shughuli hiyo ndio na unatari ndo dalili chikona mudu madina maumanite na mirire miuru kwa kunora mwire ndio tomaga mudu anogerere watuma turone mugongo ukaigwa mena meciria hakiri cikaigwe thina twetaga brain fog hakiri nita ciranogerera kurio no mutwe ku develop thina wa gout na maundu macio mathina ma na twetaga kama IBS macio mothe ni tumana na mathina ma kuria mundu tangihota gwikira kiratu giake ukuina ogu kiratu kana mutumia arekera kuharukia kanini ni waho mana mugongo ni wambia gugwatia ni andu manywe mai maingi undu ucio ngi andu makoma ki detox mwiri wao in a natural way na nicio ndaugire ukahuthira garlic ginger turmeric na cucumber na also nitukona dawa ya ku detox guteithiriria mundu uri utakuhota gukorwo gi processing maundu macio maharia mucini niguo maundu macio makome mega undu ucio ngi ni andu aria mamenyerete kuriaga nyama choma na njohi indo icio igire praise stiko cigitwarana wega itemine ria gutigirira mundu agithie gym kana akigarurira mirire ni ararumirira mitaratara iria yagireire arigitani a mirimu iria yumanaga na mirire miuru marauga he bata mundu akambaga guthie kwamukira mataro kuma kuri ndagitari mbere ya ambiriirie amutarengi mundu ekoraga akiongerera kiro handu ha kunyihanyihia ambiriria guthie gym niki kiraga thini wa mwiri waku nigetha ukioya ikinya riaku haria ri ndagitari uyu no gukorwo agikuguide agikuonereria uria ugukorwo ugigia for instance no agweta uhoro wa gukorwo tugithie gym andu aingi ni marathie gym nigetha makat weight kana manine kilo nyingi thini wa mwiri no uthie nigetha unine maguta thini wa mwiri thini wa gym but wireherere thina ungi ungikorwo wina thina wa marungo kana maru maku makorwo ni maratura na ndunero ni ndagitari ni maratura kana nduraroretwo uguthie unine kiro no wireherere thina mathina ma marungo kuhaica thakame mirimu imwe ya cukari no uritu mukiru ni imwe ya mirimu iria cungagiririo ni mirire miuru kurisha na
reke mundu ucio agakorwo ni ara walk. Walking means ni aratembea kilomita temwe na ti walk akinogagia mwili wake. Walking ira tugaga ya kahora kahora. Oko ni kaya kanini, hakikisha ni urahanda indo iria uramenya uracikuria naki. Niguo hakikisha we ni uregitira gukorwo ati ni exposed ni indo ici twitaga toxin kana giko kingi mwiri-ini. Ndagĩtarĩ Eunice Njeri uria ni mũrigitani wa mĩrimũ ya marũngo mwena wa kahawa cukari kũhĩtũkĩra mũtaratara wa gũcocora icoka ũĩkaine ta reflexology arauga korwo andũ mayũkia mĩrĩre mĩega ona mategũthiĩ gym mĩrimũ ĩmwe ndĩngĩonekaga makĩria gatagatĩ ka andũ ethĩ. Tukiragia ciĩga icio tukihũthĩra magũrũ maku Ngai akĩmomba mombire meta gĩcicio. Rĩu tungĩenda kũmenya kĩĩga gĩaku he harĩa tũhinya kũgũrũ gwaku ika communicate na kĩĩga kĩu, na rĩrĩa gĩa communicate na kĩĩga kĩu kĩrĩa kĩragonderete nĩ kĩrutaga maĩ mau nĩmo mahonagia kĩĩga kĩu tutekũhũthĩra ndawa. Na rĩrĩa mwĩrĩ waku wagondera nginya your internal organs cikoragwo cia gũthiĩ thĩ piu na ugakora kĩĩga kĩu gĩtekũruta wĩra rĩrĩa kĩrabatara gũkorwo gĩkĩruta wĩra. Ũngĩaga gwĩka exercise nginya heartbeat yaku nĩ thiaga organic kidney ciaku gũthambia thakame and all that nĩ need movement na nĩ need thakame ĩroka ĩna flow njega. Na rĩrĩa ũtareka exercise kĩĩga kĩu gĩikaraga gĩkomete nginya ũgakora thakame ndĩracera ũrĩa yagĩrĩire, na nĩ ũkũigua mũndũ akĩgĩa kĩndũ gĩtagwo thakame kũganda. Mĩrimũ o yothe ikosagwo nĩ irio, na nĩkĩo ona atumĩragia ndawa na tũtirahona tondũ ũrathi kwĩ ndagĩtarĩ agakũhe ndawa wacoka nyũmba fridge-inĩ yaku kũihũrĩte thumu no ũrarĩa. Koguo kĩhumo kĩa mũrimũ nĩ diet. Tugana gĩthũngũ you are what you eat. Ngiribotera iNooro TV Sagwo Njenga Waboi. Tegre mathako-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria iraharĩrĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasoro and Bulbul Kajiado ya rũgongo. Timu ya Bull Youngster mekũmburanaga kana maromburanaga na timu ya Royal United kuma county ya Kiambu. Muoroto wa mũbira ũyũ nĩ kũharĩrĩria timu iria igũkorwo igĩcindana mbĩtĩka itiganĩte mwaka ũyũ. Timu ya Royal United nĩyo ĩrurukĩtie bendera ya ũhotani na bao 3-0 kũringana na athaki aya. Wagi wa iharo njega irato na mĩbira nĩ mamwe tu ma moritũ marĩa maratũngana namo rĩrĩ mwaka ũyũ ũrambĩrĩria, makĩũria thirikari na cia county na nginya andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie nĩgetha mamahũre njeki. The history of season rĩu rĩkoragwo ta build up match ya the upcoming season, nĩguo tũthaka friendly ta ici nĩguo tugerie gũthondeka athaki. Nĩ hĩndĩ twaresume mazoezi ĩyo yuma friendly to ya mbere ya 2023. Nĩ mwaka mwerũ, yes, no andũ tũticokete hamwe tondũ angĩ marĩ o mũciĩ. Tumemingo, tumecheza fiti, wametuguzia, tumewaguzia, tumeshinda by 3 goals. Lakini bado yote ni build up. Natumai ligi zikirudi majamaa atakuwa kwa fiti na morale tuko timu zote na mazoezi kwa sana. Tukimaja wa bũrũri, timu ya Manchester City nĩ irahotire timu ya Chelsea na bao 4-0 ngucanio-inĩ ya gĩkombe kĩa FA iria irathakirwo hwaĩ. Athaki Julian Alvarez na Phil Foden nĩ marabungire o mũndũ bao ĩmwe, nake Riyad Mahrez arafunga bao 2 ngucanio-inĩ iria irathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Betad. Man City igacemania na timu ya Arsenal raundi-inĩ ya kana ya ngucanio ici.
na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho ri turia kwani wa Gashi wa Muriuki gakwendera muthenya mwega. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063